Agio muno makiria mwirori wa Kameme TV ningakinya kahira karia tukoragwo tugicemania thiini wa metha-ini no tugakorwo tugititimurana tugakorwo tukiania na atongoria matiganite iguru igi maundu maria marathie na mbere makihutagia bururi na maria maragithie na mbere na gugikunuka o gwathera tutekuriganirwo ni ciegie utongoria na thaici maundu maria makoretwo mathite na mbere kuhiuhia ciande ni uhoro wigie ungumania guku bururi-ini na matacukia maria thirikari thite na mbere na gukorwo gitacukia gutigirira ni ahurana na ungumania kaimana okonjeta maina kihumo ngenyitira mwaro wa gatonya wa Mbugua thiini wa studio na mheshimiwa Koigi wa Mwere na mheshimiwa PMG tugukorwo tugikiru na igire ithatu ciege mainie na maundu megie haria turi ta bururi muthenya wa umuthi ngoro ngimunyita ugeni muno na gwiciria undu wa mbere ota mutugo ni kwamba gukiaraniria na mwiruri nigetha gakiigua mheshimiwa PMG rakina thina nani mheshimiwa Koigi wa Mwere na thina nani na nigetha tukorwo tugikingira thiini wa dereti o tugietagirira mawoni mao tukwambiria na mheshimiwa ni thengio muno murata wakwa ni ndageithia andu othe me diaspora ndageithia andu a Murang'a na Kandara na Kenya ng'ima aria maratwirorera ona aria mararora mubira no magatwirorera rucio na I wish them all the best. Ungejitikiria no gwita maundu meri mahianite wiki ino irathirire undu umwe andu a Kandara ni maratwarire National Land Commission igoti-ini na maratwara county government ya Murang'a igoti-ini na maratwara county government ya Murang'a igoti-ini na maratwara Attorney General igoti-ini ni undu wa Delmonte Kenya Limited turoiga mugundo ucio ndungirinio lease public interest itari catered for na ni turoiga atiriri ndungiongererwo lease utari na public participation kulingana na constitution ya Kenya. Supreme Court ruling 2014 hindi ya bara yari nene muno ya Giru na National Land Commission the Supreme Court ni yahitukirie maundu marito muno ne kiuga mugunda ndukana renew ka ocenjio ka wiko atia muingi utoritio na muingi utari public interest ugithoma kiundu kiu no umenye Supreme Court thiini wa Kenya ni kuga atia muigire atiri ona muingi no wicirie mugunda ucio ucoke uria wahianaga tene it is in black and white kuria Supreme Court ruling riu turathi igoti-ini kuya Supreme Court ruling ile roiga atiriri no muhaka muingi urio to public interest na gutire kindu kina bata thiini wa Kenya ta kindu gitagwo mugunda na ngoro ya andu koguo ngoro ya andu no muhaka yabe yumerio na ithuĩ turoiga atiriri tutikwenda ona hanini mugunda ucio hutio tondu ithuĩ tuthire tugaka public participation ni tuthire tukoiga ni tukwenda eka ngiri imwe ya kindu gitagwo greenhouses twandikia nake 24,000 ni turenda cottage industries ni turenda kinyamu icitagwo rehabilitation homes ni turenda old age homes ni turenda orphanage kuma nursery kinya form 4 ni turenda cottage industries ni turenda maundu manene muno thiini wa Delmonte na twititie 10,000 acres na ni tuhetwo ni National Land Commission no county government ni cikwenda gukorwo na cio cigitwo embrace in terms of public participation and public interest urio nginaguo mundu ugwitwo kiumo ni very sensitive andu a India aria mena kidney failure ni maragirio guthie nja ni mutino munene muno ati director wa medical services na medical practitioners board thiini wa Kenya ni meguthii uguo magakwira atiriri ati services icio cigwiku magakwira ciembu cieko kiumo riu turakwira uguo nini thiite kidney transplant na ndathire one of the best hospitals in India in fact hospital number 1 ndarihirio 1.1 million Nairobi Hospital ni 3.5 turerwo tutiguthie nja nigetha turihe 3.5 guku hindi ria ari cheap uthie ki India ungithiurie Nairobi Hospital mori atiriri what is your success rate ungithie nja andu 10 kana transport andu 100 makuaga 100 ni kuria twari ni twerirwo na tukandikirwo success ya rate ya guku andu hari andu 100 makuaga andu 10 ni tukwenda thitari ona imwe thiini wa Kenya itwire mathenja mundu umwe gukuaga 100 na tutingihota gutuika ati tutiguthi kugira uteithio ria wa bata article 43 ya constitution eroiga you are entitled to the highest degree of medical care no anyita riu bare no ri nioka
ni turateithania na mundu witagwo Kimiri twari nake India na mutumia ungi witagwo Monica ni undu wa kamwana kau ga 24 years ka University ya Nairobi karagirio guthie India gagathie kuria medical practitioners board matare na thoni na matarabucia magakera atiriri uteithio ucio no ndeke guku na gatiri na mbeca guku ni 3.5 million Kenya hata gutwaraga kwari tworaini ugikona transplant riu ri tutikwenda uhuru athukirio agenda 4 ni andu aria matarona na mena interest cia mbeca icio ciuke kurio koguo na thogora ukorwo ugikibacirwo no korwo motungata macio mari guku bururi-ini nigetha mukenya wothe akorwo ni arahota akiamukira nginya motungata macio 3.5 riu ni 1.5 ni ndathejitwo 2012 it's now 1.5 in India. Nairobi is 3.5. What are you trying to tell us? Nikio tuhana nigetha tukorwo tugikiaririria uhoro wigi ihoto cia Wanjikũ mwecimwe kuigwa mwera kigeithia mwiroreri na nigetha eroreri inyuothe geithikai na ndimwire mukorwo na wiroreri mwega wa mubira ona ni tungithie gukorwo tukirorera mubira uyu no twaiga bururi mbere no tugukorwo tunyitanĩire tutiwe andu aingi eroreri ni timu iriku marenda ihotane ni ndirenda Faranja ihotane ndegwa kuri andu aingi maratetera Croatia kauga ni kabururi kanini tao na kahotanite marona uhotani wao ho riu ni tugugikorwo tunyitanĩire nao na ngwiciria o mundu kwahotekeka agie no hotani wake kuhetukira timu iria akinyitite mbaru na mundu acindwo egitikire na mundu acindwo etikire na andu matikaye guthie kugera na ngero kana kuga we ni urajuka ndwe andu angi me mubira uyu hanaga tari bara ati wakorwo we mwena uria ungi ugatuika withu na ni undu muru muno tondu uria andu matangiumiriria kuhotwo mubira-ini noguo macoka kurega kuhotwo githurano-ini koguo ni undu wipata muno ni undu andu magiriirwo ni kwiruta gukiririria wahotwo witikire na no wega riria urerorera mubira ri timu iria irarua wega ri ukenio ni mubira wao ri ti undu muritu ona ongorwo tio timu iria uranyita mbaru tondu mundu ni agiriirwo ni gukenio ni mubira uyu reke ngwire kwi hindi ndendire kunyitwo ni murimu wa ngoro ni undu wa kwirorera mubira na guturwo ni timu ya Cameroon kutuika ni rahotwo ni timu ya Ngeretha ngirakara nginya ngiuga ndigetikira ringi guthie kwirorera mubira ndina timu ndirende hotane ngiuga riu ndithia kwirorera timu iria ireka wega ona ongorwo ni ya mwena uriku ona ongorwo ina andu nyendete kana ndi na andu nyendete gwiciria ngona ni ngoro njega andu magirwo ni gukorwo otherwise gwete hanini uhoro wa migunda eno PMG ni ariti horo wa migunda ihinda iraihu muno na muno mugunda ucio wa Delmont no na undu uria wiho ni ati cira wa migunda nganduri wa cirika wega tondu ni gukora kuri andu anini mena migunda minene muno ta kuruta Delmont kuruta Daramea kuruta Laikipia ugakoraga ati ona Laikipia ni njiguaga andu aria makorwo na maranchi kuu ni mahotaga kuigira thwariga to nicio mareithagia o thwariga kaigirwo ika 6 nigethe kahotaga kuria na kahenia na gakorwo ithaka na ya gukenia ageni aria maroka thiini wa ranch iyo kwirorera nyamu icio hindi ni nginyu ngwiciria bururi wiyurie kana settlement ira yekirwo ya migunda ya after 1963 ri kana iyo ni nginyaniru kana ni tukubatara ringi kurora no ni tukoretwo tukigweta haha ati warora nyamu ino ya kiria Truth and Reconciliation Commission already ni marikitie kuga uria maundu maya magirirwo ni kurutirwo wira na no gwiciria parliament ndire yahitukia uria kwagiriire na nyamu iyo ndiagirirwo ni gukomerwo tondu andu aitu mena thina na ni mabataritio ni mawira na migunda na angikorwo thirikari ndirahota kumahe mawira ri njira imwe ya kumahe mawira ni kumahe migunda na ti kundu kumwe ni bururi handu hothe waruma na undu ucio ni wagirirwo ni weciririo otherwise uhoro uyu wa thibitari naguo ni uhoro wa kugegania
ati thibitari twagiriwe gukorwo tuciekirite mbere kana uteithio wa andu aria marenda guthondekwo na kungituika mundu kuri kundu angithie agunike gutuike kuri andu maramugiririria andu acio no makorirwo mahana taru marenda kumuraga tondu ungikarwara no rware murimu tari ucio ngono wa kidney kana rware wa cukari kana rware cancer tari ungikorwo wina cancer ugathie kuhoya uteithio wabici-ini ya thirikari kana kuria kungi kana ku wigue mundu rapiga je ati ndugetikirio kana ndugaheo uteithio uria ukuhotithia kunyita uria ungithondekwo murimu ucio winaguo mundu ucio akoragwo akihitia muno makiria na ni twagirirwo hindi ingi ni kwihumbaga iratu cia andu aria maroka kuhoya uteithio wabici-ini cia thirikari na kuria kungi tondu andu aya maratwira mwanake ta ucio kumwira ehi uteithio ucio no woneke guku ri o mangirwara ri makoragwo matengerete India yo kana magathie Ngeretha kana magathie Cuba kana magathie kuria kungi ihenya muno no we wathie ri ni mekuona thina waku no weterere no urigitero guku no urigiterwo thagio ne tugukorwo tukiaria maundu macio na no tukorwo ringi tukia kuhutia o ucio o mutwe no tuhutie maundu maingi maria a Kenya maraga kihoto kiamo ni tondu ono cio no ta ungumania ne tondu kuimora ima mundu kihoto kiria kiriga ne ngiribaga na matano ma National Hospital Insurance Fund irenda kuriona gukomerwo tareke tobe tumurike uhoro wigie uria bururi ukoretwo gitwarithia na mbere bara ya ungumania ru tukiambiriria hau ni tondu ona gukidina yo right yaku to kihoto bururi thaici urona uikarite ati ha uhoro wigie kuhurana na ungumania ni gucokeria His Excellency the President gatho ni tondu rucine ndimuthikiriirie akiuga ndui no uhurire ka speech gake oiga eta mayangai ndamenya atiri Uhuru ni Catholic no heta na bamaki mayangai uyu ungumania no muhaka wikete uthire kwiheta kuure ni kura take shape because ni turona ni relentless ati Uhuru ndari rendi guthikiriria anybody ona wona tetai ugaibu no guthie na ki na mbere na ungumania ni gucokeria gatho ni undu wa mundu gwitwo Director Public Prosecutions na ni kuririkana haha twari na mundu gwitwo Gatonye tukiuga muhindi uria wacoraire anyitwo the following day ni mama donire DPP ku we mwenyewe 2 weeks later andu acio meke maigoti no anyita ucio ni Uhuru oete strategy na gutiri undu toy ndathiite kwaria na andu a National Intelligence Service ngimwira mega corruption ndari na information na documents show ngimuria ni mugukinyia makinjira atiriri ni tugukinyia waruthi ni undu wa kindu kimwe ithuiri our job our faction is one mandate ni mwe tu to protect the president leo uri ingimenywo nie mwenyewe ri ni ndiramenyera information ni ino na dinatwara ari no kubutwo ki wira mundu wa National Intelligence Service agithie gutuo DPP ri ndigwiciria he undu atoy no wa corruption ya bururi uyu na gutiri mundu atoy no umwe corrupt tondu andu acio gutiri kindu ki Uhuru kurirae na andu acio National Intelligence Service is one success is one score uri ongi ni turona ati tariu Kenya Power ni ta kuhigwa bicire kirate arokirire muthenya umwe everybody one weekend aramakuwa wabicira hiena ta ekate neira ta hingo neira mararo gotagwo kwa hiena ta gwekate ta kwa hingo iyo ni determination nene muno kiria gitigaire riu ri na nikio explosive na explorative ri ni institutions na systems kihumo he undu wahianire devolution 2013 ni ahurire nekinina kindu gitagwo performance contracting ekinina kindu gitagwo resource based management nwanyita resource based management iria ciambiriirio ni kibaki akorwo mwaka uyu uhetwo bilioni imwe twagwitaga toni I am one of them I mean twitagwo external independent external experts ni twaturaga twevaluitaga thirikari ya kibaki kuma 2005 na urorio mwaka umwe uraheirwo 2 billion ukerwo ona ni uria cikitete
na utanonania ri twambaga guikara nawe thi tukaguciriria tukaiguanira tuga sign contract contract yo twarikia kumesaina ri igatwarirwo minister waku mugasaina na ki nake PS minister akoima hau magasaina na ki na president gugacoka gugakorwo nyamu cietagwo RRI Rapid Results Initiative sibo akoragwo akoria atiriri wonete andu igana wiki ino na muri ni andikite ritwa riake na subject matter no kugia kanwa iganira kandu ne kate uhoro ucio no iguaga gutiri ati nduracecwo na nduraevaluatwo hindi ya Kibaki gwakinyite ati every 3 months ni uraheana uria wikite atia wikite riu urathie mwaka mugima utari mundu urakuuria ka urikite wena bilioni 10 na urangeirwo bilioni 10 gutiri mundu mwaingirana nake contract mieri 3 ndona uria wikite na mbeca icio mwaka ni wathira okorwo ni anake 30% wahe 1 billion twaroraga 300 million iria 30% iria ciagiriwo ni guthii kuri anake tukoria anake ni ariku tugacoka ugathii uka investigate treasury kana andu acio ni athuriti anake no nti ndakwira what requires now nigetha guku gutuike sustained onore ogoka after president akaremwo ni guthukia tondu chances uri gucoka after Uhuru ndari na passion iria Uhuru enake enakio koguo ri mikakati na mithingi no mwaka ithondekwo na cokio uria wikite atia why was Kibaki successful that is the biggest question corruption hindi yo ri igana ta riu niki one mundu mwetu jigwete akigweta horo ucio tu no kimemia no devolution enda wa iguru niguo performance contract yake atia ati ona National Youth Service de garorirwo ni mundu tondu mutaratara wa kurora ni weheririo niki ni devolution koguo no tori horo nginya uhoro gwikira hinya institutions now tondu riu ndakwira atiriri umuthi Uhuru tondu riu no muhaka ni uria nyonete riu Uhuru ri is unstoppable he is not going to be stopped yehera Thagio tatika tumurike hau ne joni kuongerera no unyitithanie na atiriri mweshimiwa aroiga ne tuonete andu makinyitwo na nema kuma kwa NYS area ya mbere ino ya keri uhoro wigie andu aria marakuruhanio no uhoro wigie sukari maundu macio mothe ne tuiguite andu a Kenya Power no akenya ni marenda kuona atiriri no unyititwo kwa hinda riri na gatuika ni akundikwo nigetha akuithio murigo uyu ukiongerera na ciugiria mweshimiwa korwa kiuga na ni rona ta makinya ma kunyita andu mari maiganu o kunyita andu magacoka ringi makarekererio na bodi na magagithia tugetera hinda iraihu acha mundu ndangiuga makinya macio ni maiganu thiini wa bururi uyu ihinda-ini riri gutiri mundu toy ati ungumania ni muingi muno makiria na ona Uhuru ndangihota gwathana bururi-ini kwina ungumania muingi ta uria wikuo tondu gutingihotekeka ati o rucine wokira urathomo ndeto cia ungumania na riu tutihota gukiria magatheti tutihota gukiria radio tutihota gukiria television tumere matige gutuhe ndeto ici tutirenda kuigua na riu tondu ciekuo ri no muhaka irwo nacio na mundu uria ugutongoria bare eno na ni ukoretwo na njuge ota PMG ha na kuu thutha kwihiritwo twaugaga bare eno itatongorio ni munene we mwenyewe ndingirwika tondu andu ungumani uria urekwo ndurekwo ni andu athi ni mareka wici no ni wici munini utari utageina bururi wici uria uramakia bururi uyu no urauthingithia ri ni wici uria urekwo guku iguru ni andu anene muno andu mena madaraka manene muno andu maranyitwo maka investigatewo na gukamenyekana pio ni marite no mena hinya wa gucoka guthii kurwa bara ya igoti-ini na makarikiriria kurekio mawatho no muhaka macenjanio tondu angikorwo mundu ni arihotaga gwika ungumania uyu na agacoka agathie igoti-ini na thutha wa thikũ igĩrĩ akaumĩra ri na akahota kurugamia cira ucio wake gwacirwo kahora muno makiria undu ati ona akariganirwo ni ari muthitange na ungumania kana uiciri bare ndingihoteka na njira iyo tondu andu ni megukua ngoro na andu tutirenda makue ngoro tondu haria rirituhira tondu wona andu aya mathie gutindikwo piu ni mari kuri andu mari kinya handu heo muge una ne kaba turwe twenda gutorio kaba tukue tukirwa gukira gwitikira hau niho president ya kabatara kirindi gya Kenya niguo kabatara andu mena ngoro
andu matakuite ngoro aria magokira maandamane tondu ta riu ri hari undu umwe ukurigwo muno niki kiratuma wage gukorwo wikuo kindu gigwitwo raia kumira na kunyita munene mbaru kumwira thie na mbere na kuga andu aya manyitwo no nginya mahingirwo na twage andu marauga aya na ici aitu koguo ni turamanyita mbaru tondu nginya riu hau turi ona thina wa kindu gigwitwo kabira ukabira wa kuga atiriri ongoro ni mugikuyu urathi ngatwo na wonekete na mahitia ri aiko aria angi makahana ta maramuiguira tha ati uyu ni mundu witu na ciigikuyu itiri ukabi tutiagiriirwo ni kuona uru muno ni twagirirwo ni kumenya ici no indo citu na ni uwi hatire indo ci hau ate citu indo ni cia mwene uria wiiyite oakorwo ogo ni mwena-ini wa Jaruo nao marauga oro uguo ogo ni Kalenjin nao marauga oro uguo ni uronire nginya mundu gwitwo Kameme akiuga ati ona bare yo kabira matire nayo tondu ni omerekeirio no igua na kana makauga ona ndiraruo kuringana na mawatho na tondu gutire mawatho mathondeke makuruithia bare eno ri tutiramenyita mbaru no muhaka twike president ahote gwika giko o ni ndirona ari hinya nini to tutikiri hi no ndironire thini wa constitution no tugina kindu gigitwo state of emergency irahuthika kundu gugwitwo taki manyitite andu makiria ya 100 makahingira amwe ni undu wa ungumania amwe ni undu wa gukorwo ni gukiragwo kore attempted coup no kindu kiria ndenda kuga ni atiriri ona bururi no wingire thini wa emergency ni undu wa wingi wa aungumania aria maingihita ici makaingiha gugatuika ati gutai kwogiko kia na ihenya muno gia kunyita andu amahingirwo andu ni megukua ngoro na tutirenda andu makue ngoro no bara ni ndu iku nginya hau ni njega na nguga ni njega tondu wari imi ungiona magavana marakinyire handu maracokanirira mararuta statement ya kuga matikwenda kunyitwo kana o matiagiriirwo ni kunyitirwo ungumania ri riria mari wathani-ini ri na magiriirwo ni makiriririo nginya hindi iria makauma wabici-ini ri umenye ni maraigua ruo ni maretigira ni marona bara ni ramakinyira koguo ni tagwitikira thiini wao ni kuri na andu maugumetie niguo marauga ni tuwi ni tureka uhu kana ni tugwika uhu na no tutirenda kunyitirwo tuhe kahinda ga kunyitwo reke gaka ni kamweke gaitu reke ituiye miaka eno 5 mongigatwenda ri ende ni mugatucirithia hindi iyo tene tumureke miario no ukona ucio ni undu utangitikirika tondu tene turore bare no uria mutongoria wa bururi aramirwa PMG ni akorwa kiaria uhoro wigie mutongoria wa bururi erumite keni wakorwo kiuga erumite kini na aroiga bare no nginya amiro na ndarathikiriria no ri uri onokorwo we ni erumite kini ri andu aria me thutha wake ni mamukiritie gwito no nyende kuga atiriri ndigwiciria othe ni mamukirite ndeto eno tondu no ngirora munini wake ri ngoro yake ndiri bara-ini ya ungumania tondu bara ya ungumania kuri no okoro wake ukora githuri bara ya ungumania kuri erarwo ri ukuhanaga ta kuri bara hiyo ya micinga ungirora bara uria yarwirwo Italy ya kuhura mafia ri yari bara ya ginya ya kurathana na ya kuragana ugakoraga mundu ni arakuire na mwatuiria mukona arakuire gikuo kinyitanite nondu muna ukonaine na ungumania riu ngauga atiri ni akite wega no ni bare eno kuria turorete ri ndiguthii ti kunyihanyihe ikunyihanyiha ni kuongerereka ikuongerereka na koguo munene ri ni agiriirwo ethiururukirie na andu aria mena ngoro ya kurwa bare eno na hakikisha andu acio ni amoi wega tondu andu acio no makugaruruke ona no magarure thirikari na ndirauga uguo ndi na itheru ni njui ungumania no utume thirikari igaruru ndenda twambe tuikirie na tutanekire ndenda twambe reke statement riu ngugaga atiriri ngugaga tariu nie ndona andu aria marathurwo ri na hau no muhaka njuge ri ukona ni kuracenjanio mawira ugakimenya maundu maya marekwo ri hihi ni munene akigeria kwiongerera hinya kana andu aria angirwa nao
no andå aingä arä orona magithurwo rä ukona tarä o andå o arĩa nĩo marauma haha magekĩrwo haha makarutwo haha magekĩrwo haha na makarĩkĩrĩria ta maambassador ngona mbara ĩno rĩ ndĩkwenda itherũ na nĩrenda andũ mena ngoro ya kũmĩrũa passion kuga mũndũ atĩ nĩeharĩirie atĩ ongoro nĩ gũkua gũkua mbara-inĩ ĩno tayari na gũtuĩke guo. Thegio ndirenda tuikirie hanini no ni ngwendaga kiugo kimwe kia mweshimi wa PMG iguru rigi ukiongerera ugo mweshimi wa kuigwa mwera korwo akiaria iguru rigi mutongoria wa bururi no ndakurugiuga we ni arumite kini no andu aya mamuthiũrũrũkĩirie andu aria mena ngoro ya kuhurana na ungumania ri ni ari kwaya na ni urona ta uingi gukorwo wi mwena uyu ungi wa kumucokia na thutha. Number 1, the president must not daka ekwihoka mutetio no mwe thiini wa Kenya kunina corruption ndirathira dakehoke mutetio ki ono mwe tondu corruption ni ta science wanyita ina investigative ina mathabu ina ki. The president is an appointing authority wanyita is an appointing authority ne athure andu ja na thiini ona ne athiurana kuria kungi athure andu moke mamuteithiririe guthondeka systems guthondeka institutions na kutuiria ungumania andu magitwaragwo ki igoti-ini ndakae gwihoka muteti gutiri kundu eguthie. Number 2 ni gwenda kuga uguo very strongly umuthi gatheti ni ugithoma ri director wa criminal investigations Mr. Kinoti oigire ciugo njega muno oiga atiriri ni guthondekwo special court. That is from a director of criminal investigations. Gutiri muteti ugite uguo no uyu ni technical oiga atiriri ke kugie na special court cia kudiro na ki na corruption. Okorwo president na ni president na ena andu akeri aria kwihoka atetiri ni guthio bunge wanyita kwa medwo Economic Crimes Act ukerwa atiriri ungikaiya makiria ma 50 million ri ni uritagwo kwa tuguthondekwo mawatho mangi okorwo capitalize ndira tukinyi unyitirire ro hau na nigetha tugicokereria tugicokereria na nigetha ngwira amendment iria ciagiriirwo hari ateti acio megukira tondu uria moigaga muthenya ri tiguo moigaga utuku tugicoka tukimureka nginya goodwill ya abunge marathie gukorwo magithondeka mawatho maya na uga matikehokwo ni tugukorwo tugicokereria kahinda gatari coho guko ni gwa Kameme TV na ni tabarira ya Nditimurano twandikire kiuria giothe gikorwo ukiri nakio ni tugukorwo tugikimurika hwaini wa umuthi.